Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mathayo 10 muraini wa kanana ekuga atiriri, honagiai andu aria arwaru na muriukagie aria akuo na mutumage aria mari na mango mathere na muingatage daimono ciume andu, muhetwo orotuhu, heanagai orotuhu. Na nikio riu kanitha mutheru wa Theophilus Church uragwitira mahoya ma o mweri tariki 3 mweri wa gatandatu mwaka uyu. Twambararia moko maitu na iguru twiga wewe Ngai utacenjagia, wewe Ngai utagarurukaga, wewe Ngai uyoirwo ni tha, wewe Ngai uyoirwo ni utugi. Mahoya maya magatongorio ni ndungata ya Ngai Bishop John Githiri, kuria theme igakorwo ari uhonio. Ngai tore uturaga muoyo, twarugama mwanya-ine na ithenya-ine twi kigongona-ine giaku, tukiaria kuohorwo gwa athuri aya, tukiaria kuhona gwa athuri aya, tukiaria kuohorwo gwa atumia aya, tukiaria kuhona gwa atumia aya. Nitugakorwo na kahinda ga kuhoera aria magumeirwo ni ndwari. Ndaguthaitha nĩ tondũ wa mĩtũnda, nĩ tondũ wa nguraro, nĩ tondũ wa thombe ya mĩigua, ririkana kĩrĩndĩ gĩkĩ, ndaria kuhona, ndaregana na mũrimũ wa HIV, ndaregana na mũrimũ wa diabetes, ndaregana na mũrimũ wa cancer, ndaruta arĩa marĩ ICU thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya na mabũrũri ma nanja, ndamaruta mĩhũmũ-inĩ ĩno, ndatũma araika Ngai magathũranie baibũ ici, ndamathereria rĩera rĩaku, ndamathereria ũtorania waku, ndamathereria hinya waku, kuhonia aria metĩkĩtie na manaroho. ndohora andũ aya mĩrimũ-inĩ ya thoni, nĩndamohora, ndoiga nĩohore. Na muno makiria gukuma mirimu ya mimituko ira irehagwo ni shaitani. Ndaregana na mirimu yothe ya kuma kusimu, ndoigĩrĩria mirimu yothe ya ũgũrũki, mirimu yothe rehetwo nĩ mũcukani, twamĩcokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amũkĩrai hinya mwerũ mĩĩrĩ-inĩ yanyu, ndathereria mĩĩrĩ mĩerũ, ndamũtheria na ndamwamũra na thakame theru ya gatũrũme, na ndetĩkia mũrĩ ahonie, ndetĩkia mũrĩ mũrĩ ahonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Roho Bishop John Githiri atutongoria na njĩra ya gutugaĩra kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Ikũmbĩ rĩaku gũtirĩ hĩndĩ rĩkaga kĩndũ, moko maku nĩmo maingĩragia ikũmbĩ, gũtirĩ hĩndĩ makaga kũingĩria kĩndũ. Wĩra-inĩ waku, biacara-inĩ ciaku, maũndũ-inĩ maku, maya moko magethaga magaikia ikũmbĩ, kĩrĩa marĩikagia ikũmbĩ gũtirĩ hĩndĩ gĩkabutha, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mbura ĩrĩa ĩkũmurĩra nĩ mbura ya kĩrathimo gĩtegũthira, mũrogĩa na mbura ya mbeca, mũrogĩa na mbura ya kĩrathimo kĩrĩa kĩrekereirio nĩ Ngai gĩtegũthira, na tiga ũguo gĩtekũrengwo igoti. Ugai ameni. Nĩ tarĩki 3 mweri wa gatandatu kuria Theophilus Church Njatha-inĩ, Gomongo Maruroi Center along Northern Bypass, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ndũkanatĩre. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukurũmbũyagia tondu onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai, nĩyo Bible, na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte, ona thiomi itiganĩte, gwata ona cia ciana nyinyi nĩguo kũrũmbũya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ
Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩ ũrĩwe wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kuhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njethĩ-inĩ Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Bwana asifiwe. Wasikilizaji wetu na watazamaji wetu wa Theophilus TV na Murata wa Gai TV, tunawaalika katika maombi ya kila mwezi Ijumaa ya kwanza, maombi ambayo inaongozwa na askofu wetu Archbishop John Gethire, ambayo itakuwa mwezi wa 6 tarehe 6. Maombi itaanza mwendo wa saa 12. Tunawakaribisha wote ambao wako na wagonjwa, mmealikwa. Wagonjwa wote wataombewa, waliofungwa watafunguliwa, na karibuni nyote na mtabarikiwa. Mwiroreri wa Theophilus TV ni ndakugeithia. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Kansora Jane Chege na nĩ niĩ ngũrehagira tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Na rĩu Theophilus TV nĩ tũcokereirie na mũrurumo mwerũ. Rĩu no ũhote kwamũkĩra tabarĩra ĩno thĩinĩ wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie. Oroho no ũkorwo ũgĩtwĩrorera mwena wa Murata wa Gai TV thĩinĩ wa Signet, mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matũra marĩa marigicĩirie. Nyitanagĩra na niĩ Kansora Jane Chege o mũthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tũgĩe karĩko. Ndugu ni makinya matũrĩtwaranaga nawe gũka nĩ mohoro-inĩ ma ũteti gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa itoka cia Kenya, wonjoria, ũkũria n'ũthii wa na mbere, ũrĩmi ona gĩthomo, ũgima wa mwĩrĩ ona ningĩ mathako. Nyitanagĩra na ithuĩ thĩinĩ wa Murata mĩaraho, thĩinĩ wa Murata thaa 1 na Murata thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Kenyitanagĩra na niĩ Wanjirũ Wainaina na niĩ Mũciri wa Mwangi, oro na niĩ Mũthuri Tigĩcĩra. Amu gĩkĩ nĩkĩo gĩtwe kĩa mohoro marĩa makwĩgiĩ. Theophilus TV, Murata wa Gai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ndĩna hinya wa Ngai, na ngakena nĩ kũmenya nĩ gwĩtwo njĩtĩtwo na nĩ gũthurwo thurĩtwo na ngamũrwo nĩ Ngai, na ndithurĩtwo nĩ bamĩrĩ ya Nding'ũri kana bamĩrĩ ĩngĩ, thurĩtwo nĩ igũrũ.
Mwathani arogocwo. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Nĩ tuma na kĩgoco na repeat iria ikiuma kuo. Na ũmũthĩ no tuma na Jambo Radio. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno mũno maũndũ-inĩ mothe. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Ezekieli, tũthiĩ na mbere na tũthome ũrĩa Ngai witũ atũteithĩtie. Ndũkorwo nĩ hinya kana wage thayũ, nĩ message, nĩ ndũmĩrĩri, nĩ video, ndũkamake. Itũrĩte ũguo thĩ ĩno ya Ngai, na ndũkaigue wĩna thĩna kana wĩna ũritũ wothe. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu, na Ngai wĩ mũigua tha. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai, na nĩ ndakũgoca mũno Mwathani. We nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũũrĩra na Ngai ũrĩa ngũtungata. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki, nĩ njũĩ wĩ Ngai, nĩ njũĩ nĩ ũrĩ ũhoti, na nĩ njũĩ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Wĩhokeku waku nĩ wa gũtũũra muoyo tene na tene, na wĩhokeku waku Ngai kĩgongona kĩa ma ũronekana. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, na tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie na wĩra ũyũ. Ũyũ nĩ wĩra waku kĩũmbe, ũtarĩ wĩra wa family fulani, na ũtarĩ wĩra wa nyũmba ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ. Ũyũ nĩ wĩra waku Ngai. Na tondũ nĩ wĩgocithagia na njĩra nyingĩ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩgocithie na wĩra ũyũ, na wĩgocithie na ũtungata ũyũ. Twĩ moko-inĩ maku tũkĩenda kũrĩithio na kũmenyererwo nĩwe na gũtungatwo nĩwe. Tũtuĩte matua tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũhoya mĩaki ya kũngĩ, tũtikuma na thutha ngai cia diviners. Nĩ tũregete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, na rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Twĩ moko-inĩ maku Jesũ kĩgongona kĩa ma. Tũgĩingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, Ngai wakwa Mwathani wakwa, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ, ũtũhe roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na ithe witũ, na Ngai witũ amũhotanĩre maũndũ-inĩ o mothe, na mũgĩe na thayũ wa Ngai, na mũgĩe na gĩkeno kĩa Ngai, na riri wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Niĩ njĩtagwo Honorable Archbishop, anga nĩ ngwĩkĩra Dr. John Githiri wa Nding'uri. Bwana asifiwe sana. Taito icio nĩ njega na nĩ itũmaga mũndũ rĩĩtwa rĩake rĩnenehe, na nĩcio kũrũagĩrwo taito, kũrũagĩrwo itĩ nĩgetha cikarĩrwo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ aromũrathima. Niĩ ndĩ na thayũ wa Ngai kuma rĩrĩa twatigana na inyuĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na ngakenio nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkagĩe na ruo ruo kana ũgĩe na thĩna wa ũndũ, tondũ maũndũ macio mothe ti macerere mokĩte ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Maũndũ macio mothe ũranjũria na ũkanjĩra
tumaiguĩte thikũ ya mbere nginya hatukinyĩte, no ndũkaigue wĩna thĩna nĩ tondũ wa ũndũ. Makinya marĩa mangĩkinywo ithuĩ maitũ, ithuĩ no tũthire maru-inĩ. Haleluya. Meciria maitũ matingĩthũkio twage gũtungata Ngai. Wega wa Ngai ndũngĩaga gũtũigana. No hingũriai maitho muone kabataraica karĩa tũkwaragia ũhoro wako rũcinĩ, ũrĩa gegũtũma mĩmera ĩrirũke. Nayo mĩkebe ĩrĩa ĩkuaga bataraica nĩ gũteo ĩteagwo. Mwathani arogocwo. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 4, na nĩ tũthomete wega mũno ũhoro wa Ezekieli 4:4 na ũhoro wa iroto tũkaria. Na iroto nĩ kũrĩ iroto genuine, nĩ tũgĩthomete na tũgakĩmenya ũguo, na nĩ gũkĩrĩ iroto cia mũbango wa mũndũ, ũrĩa mũndũ arenda gũikare akarota guo na akarotithia andũ arĩa angĩ guo. No Ngai nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, rĩu nĩ tũkũranĩte na tũgataũkwo. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtangĩkũrotera wega, akũrotagĩrwo maũndũ moru, na nĩ kũrĩ mũndũ wonaga iroto ciake itinakinyanĩra akageria kũraga kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, ona akageria kũraga mwĩrĩ. Githĩ ndiramwĩrire kana nĩ mũthĩ ngũmwĩraga rũcinĩ ũhoro ũrĩa Ngai aguũrĩtie ciikaro iria ciothe ciikarĩtwo na gũkĩgeria kũbangwo, gũkĩgeria kwĩrwo, gũcorwo. No ndama cianyu ciothe, ariũ na arĩa ithe witũ, Ngai nĩ amũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Tũthomete ũhoro wa iroto na tũgathoma ũhoro wa cioneki, na ngagũtarĩria ũhoro wa iroto cia maheni na cioneki cia maheni, na nĩ njũĩ nĩ ũtaũkĩtwo. Na tũkehera rĩu raini ya Ezekieli 4:4 nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere, tondũ hau kĩarĩ kĩrĩko nĩ ngũmũcokia na thutha, nĩgetha tũhote kũingĩra thĩinĩ wa Ezekieli 5. Na ũhoro wa Ezekieli 5 nĩ ngwenda ũikare thĩ wĩcirie nĩkĩ gĩaku kĩorire na nĩkĩ gĩaku kĩairwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na nĩkĩ gĩaku kĩoetwo. Tondũ ũhoro wa Ezekieli 5 nĩ ũkũritaritũha hanini, na andũ a kwenda kũhingũka maitho nĩ mahingũkĩte, na andũ a kwenda kũigua nĩ maiguĩte, na andũ a kwenda kuona nĩ monete. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ wega nĩ tondũ wa rĩrĩa intaneti ĩratũgia, tondũ kũrĩ maũndũ marĩa Ngai aguũrĩtie na onanĩtie kũgerera ndungata-inĩ ciake. Ngai nĩ atĩte andũ reke ndĩmwĩre, na Ngai nĩ aguũrĩtie maũndũ maingĩ mũno nginya na mangĩ ũgatheka. Bwana asifiwe sana. No ngakenio nĩ Ngai tondũ ndahithaga mũndũ wake ndundu. Na reke ngwĩre, ya gĩthiri ĩgũkorwo arĩ na ca yakwa ĩgũkorwo arĩ ca. Ndikũnyitithania kĩgongona kĩa Ngai na mĩaki ya kũngĩ. Ndikũnyitithania kĩgongona kĩa Ngai na roho wa diviners. Kaba kũrũrũkie kũrũra. No ya Ngai ũyũ ĩgũkorwo arĩ na ca ya Ngai ũyũ ĩgũkorwo arĩ ca. Bwana asifiwe sana. Na ndicenjia mwĩkĩre wa maũndũ kana muonere wa maũndũ. Na kĩroto gĩakorwo nĩ kĩa Ngai ngakwĩra nĩ kĩa Ngai. Gĩakorwo nĩ kĩa irio ngakwĩra gĩkĩ nĩ kĩa ngima mũrũ wa ithe witũ kana mwarĩ wa ithe witũ. Thiĩ rĩu ũgerie gũkoma wĩ mũgũtu ũrore kana igũrũ nĩ rĩkũhingũka nĩ tondũ waku. Ũguo rĩ, rekei twarie kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩo, kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana gĩkagarũrũka. Na ndĩkĩaragia ndĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV ĩrĩa ũĩ kĩhumo kĩayo.
Murata wa Ngai TV iria wi kihumo kiayo iria tagereire moko-ini ma atumia iria tagereire moko-ini ma arume ni ya kigongona giki gutiri ihiga Saitani angiuga riria ni riakwa nirio riakite Theophilus TV nirio riakite Theophilus kana murata wa Ngai kana Theophilus Church haha ngetia muno na ngera Ngai haha ngiko niho Paulo akinyire akigona korwo no nditie ni tondu wa mwathani ari na riire witu haha menyai mwi kigongona-ini kiria kio kia Ngai mwiroho-ini mutheru wa Ngai na maratathi maitu ni genuine. Hallelujah. Ti makuoyo tuko kana magucenjio ihenya ni undu wa cover up. Bwana asifiwe sana. Na maundu maria go deal namo ni go deal namo. Hallelujah. Haya. Mohoi wa mihianano. Ndigwetekera. Nyumba ya Juda na nyumba ya Israeli ciarĩ cia kĩrathimo kĩa mũndũ wetagwo Jacob. Nyumba ya Reuben harĩ we yarathimirwo thĩinĩ wa kĩambĩrĩria. Nyumba ya Juda harĩ ũrĩa yarathimirwo nĩ Israeli. Bwana asifiwe sana. Nyumba ya Abinadab harĩ ũrĩa yarathimirwo. Simeon na Lawi ona mareka ithe anunge ni tondu wa kugera ngero. Israeli ndatigire gutuika Israeli no ni erire ihe icio ciake ni mwatuma anunge muno. Hallelujah. Ni mwatuma jikie kihera kiuru na ni mwatuma ameneke ni andu tigai kumaka ritwa ritia cenjirie Israeli. Ngai witu arokuiguirira tha na Ngai witu arokuhotanira. Ndungikorwo wi mugi kwi Ngai ona ni ndingikorwo ndi mugi kwi Ngai. Mwathani arogocwo. Wira ni murute mwega na wira uria wothe muraruta ni mwega na thiei na mbere naguo. No ni ugutariria maundu meri matatu. Hinde ya kinya. Bwana asifiwe sana. Tareke tuigire thini wa Ezekiel 14. Tuneho twatigireire tukiamba gucoka na thutha hanini nigetha twambe tuthome uhoro wa iroto ici cia mwena worio na mwena wa umotho. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Maandiko maroiga atiriri hindi iyo nie nani ngikiuga atiri Mwathani Jehova atiriri ndire ndegwatia thahu uguo. Ndire ndegwatia thahu uguo andu maroiga ona ndire ndegwatia thahu uguo andu marona. Mwathani Ngai witu arogocwo. Ni undu kuma ndio munyinyi o nginya riu ndire ndaria nyama ya nyamu iyuragite kana kirembwe. Na oririkana ngikuria atiriri kana hihi ni uyu nyama uri ithinjagwo ithinjero-ini no gikindariria ni uyu ni kuri iguthagwo thikerio ni kuri uguo ri thino iyurite methahia ona indo iria turaria ri ni thahu. Maandiko makoiga atiriri ona kana ngikinyia nyama iri mugiro kanua gakwa. Mwathani arotuiguirira tha nake hindi wakinjira atiri uguo noguo na tondu ucio ni ndagwitikiria rurua rwa ng'ombe ithenya ria mai ma andu niguo ukiruge irio ciaku naruo. Ni waririkana tukiaria uhoro uyu. Bwana asifiwe sana. Na tukiutheremia na njira nditu muno uhoro wa gwitikirio rurua rwa ng'ombe na uhoro wa gwitikirio kugirio uhoro wa mai ma andu matuike irio kana matuike mwaki. Bwana asifiwe sana. Na tugithoma muno na tukieria ni njui hihi ndungiaga kaundu kamwe twagwetire ungiririkana na kaundu kamwe twaririirie nigetha tukinye thiini wa Ezekiel 5 twehere thiini wa Ezekiel 4.
Maandiko maroiga atiriri, ona ningi akinjira atiri, mũrũ wa mũndũ nĩnganina mwĩhoko wothe wa irio kũu Jerusalemu, nao marĩage irio cia gũthimanĩrwo matangĩkĩte, onamo maĩ makanyuaga ma gũthimanĩrwo oro ũguo magwatĩtwo nĩ icanjama. Mwathani arogocwo. We mũrũ wa mũndũ, mũrũ wa mũndũ, mwarĩ wa iya, mũndũ wa iya, mũriũ wa baba, mwarĩ wa baba, he rwĩmbo rwa kĩroho rugaga atĩrĩrĩ, aria a baba mũrĩ ahoro, na airĩtu a baba mũrĩega, na ciana cia ngenge, ndire haha ũthikĩrĩrie mũno, ndire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, mũrata waku, ngĩona wega tũtigane, o mũndũ njĩra yake. No mũndũ ona agĩthiaga njĩra yake rĩ, mũtihũthĩre ũgĩ wa mũkinyangĩre wa makinya. Ndire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, ngĩona wega tũtigane, o mũndũ njĩra yake. Aria baba mũrĩ ahoro, na airĩtu a baba mũrĩega, na ciana cia ngenge, nĩkĩ gĩrĩko kĩnene mũndũ atige ithe na nyina. Mũini wa rwĩmbo hau anga nĩangĩongereire ona atige mũka na ciana, magĩikio mwaki-inĩ, korwo nĩ moĩ merire matingĩatigana. Aria baba mũrĩ ahoro, na airĩtu a baba mũrĩega, na ciana cia ngenge. Hau anga nĩtũrĩongerera, nĩtũrĩka korabo, no to nyĩmbo icio ciainĩtwo nĩ andũ me thĩinĩ wa roho mũno, rĩu tũtingĩongerera kana tũrutarute. Ndiratũire ndĩ mũremi wa maũndũ maingĩ, njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda. Nyama cia ngoma andũ tiganai nacio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguana. Menyerera ndukae kũgwatwo nĩ gĩcanjama. Menyerera ndukae kũgwatwo nĩ gĩcanjama mũro na mwarĩ wa ithe witũ. Ũrĩra marakara ma Ngai, ũrĩra kĩndũ kĩ mũgiro. Eherera icanjama cia Ngai akĩruta wĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na ndũgacenjio meciria nĩ mũndũ kana kĩndũ. Rũcinĩ twaririe ũhoro wa fertilizer, na tuoiga mbara iria ciothe tũgeraga thĩinĩ wacio, acio wonaga magĩcitambia ta message icio iracamba, so link icio iratũmwo nĩ family fulani, tiganai nayo, nĩ fertilizer. Iyo nĩ fertilizer. Na kĩrĩa mũretha mũtingĩona, mũradeal na kiugo kĩa Ngai. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 17, nĩgetha maikarage magithĩtio irio cia kũmaigana ona maĩ, na o mũndũ abare ũrĩa ũngĩ amakĩte, na mahwererekere mathire marĩ ona waganu wao. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ndũgetĩkĩre kũhwererekera nĩ waganu waku. Ona niĩ ndĩgĩthire njigue na nyite, ndigwĩtĩkĩra kũhwererekera nĩ waganu wakwa, tondũ nĩ ndĩmwĩraga niĩ ndirĩ mwega, na ndirĩ ndega, na ndirĩ ndarũgamia ũhoro wa ũthingu na ũtheru. Niĩ ndũgamagia kiugo kĩa Ngai, tondũ
ingiuga ndire mwihia ni kwihenia ngwihenia no horo wa Ngai wakwa uria njetikitie nduri thiini wakwa ciiko cio thingu iria ciumaga andu thutha ni iriku ciiko cio theru iria ciumaga andu thutha ni iriku githe mutigicionete na maitho manyu githe mutikeiguiriire na matu manyu Ngai uria njaragia uhoro wake ingiuga ndi muthingu kana ingiuga ndi mutheru ni kwihenia ngwihenia no horo wa Ngai wa ma ni ukwaga thiini wakwa no we ungikiuga we uhoro-ini wa uthingu no theru ni uhoro waku mimi sijui Ngai witu ni atuteithie muno no ciiko ri ni irandamana no thingu ciiko ni irandamana no theru Bwana sifiwe sana kiri ureciria tongihahatiria na tonginyita ti ndi muoyo Ngai witu ni atuiguirire tha Ngai witu ni atuturie Ngai witu ni atwarane hamwe na ithui tutikae kuhwererekera mawaganu-ini ndukae kuhwererekera mbara-ini itari ciaku ndukae guthirira ruo-ini rutari rwaku menyerera muno Mwathani Ngai witu arogocwo Maandiko maya ni tuthomete na twambire gucoka na thutha hanini korwo no uririkane ni tondu wa iroto tondu andu ni moririe muno uhoro ucio wa iroto na ningenetio ni Ngai tondu scripture iria ciothe mundu meire ni ikoretwo na Ngai muno na igakorwo na hinya wa Ngai na igakorwo na ugi wa Ngai na igakorwo na umenyo wa Ngai na mugakorwo ni murahota kunyitithania maundu macio mothe na mugakorwo ni murahota kuhinguka maitho na mukona mwarora mukona no ti mwarora mukaga kuona mwathikiriria mukaigua no ti mwathikiriria mukaga kuigua ni mwathikiriria mukaigua na gwiraga wona ukamenya gitumi kia wone waigua ukamenya gitumi kia uigue tondu wotugi no tungata wa Ngai Mwathani Ngai witu arogocwo ngwendaga tucokie ngatho nie hamwe nawe nigetha tuingire thiini wa ibuku ritu ria Ezekiel chapter 5 na tuthome haria tuguthoma na twire Ngai ni thengiu ni gutuhotithia kuingira chapter 5 na nidiretikia o uria ndakwirire kuma chapter 5 ni tukuingira reference-ini ciganona nigetha utaukwo no nyite na ukorwo wi Ngai-ini muno tondu ni ngwenda kumenya hihi ri utaukagwo ni ibuku riri aterea Ezekiel 5 Mwathani arogocwo utaukagwo ni kiugo giki atia kia Ezekiel 5 mugambo uyu gugutauka atia Lucini twaririe kiugo na nikirituheirie andu muno na thiini wa Jeremiah Ngai witu ni mwihokeku na andu aingi ni makomentire muno tiga hihi mundu ringi utanaki understand ndagikeyo na muiga ni mareririria gutuika mathanwa ma wira wa Jehova no kiririria gutuika ithanwa ria wira wa Ngai ri ndamuria atiriri ariu na ariu itu ni mugwitikira kunorwo andu othe na mekunyandikagira inbox-ini makoiga ni twihariirie kunorwo Turekei ndimwire kanitha uyu wa Ngai wina mbara nyingi wira uyu wa Ngai wina mbara nyingi na angi matirarwa nigetha marutie andu kombo-ini mararwa nigetha marie na manyue aingi mawaga nigetha meke undu no getha metwo so and so maritwa taito itari na kiguni Mwathani arotuiguirira tha no mwene wira ni ekurugamia wira mwene utungata ni ekurugamia utungata no hingurie maitho wone uria Ngai arutaga wira wake na itua riria tutuite ria kwaga ithui gwakia miaki ya kungi na kwaga kuinamirira andu ati tondu agamekaga agamena makanitha matano iyo haijalishi tukuinamirira kiugo giki kia Ngai na tukuinamirira Ngai uria we Ngai utacenjagia twi thiini wa mitambo-ini ino ya Theophilus TV na murata wa Ngai TV Mwathani arogocwo kigongona twina uira wakio na twina kihumo giakio na tuwi gitiheanitwo na njira ya umaraya gitiheanitwo na njira ya kuingiria mwaki wa kungi kigongona-ini kigongona kiheanitwo ni Ngai
na njira iria Ngai onete nĩ yagĩrĩire. Na gũkũ nĩkuo tũgũkararĩria, gũkũ nĩkuo tũgũkararĩria mĩaki ya kũngĩ, na ndiĩtigithĩria kuuga ũguo. Na no kwanĩra na he mũthuri ũmwe ũnjĩrire atĩrĩrĩ, na hĩndĩ ĩno ya mahoya rĩ, ndũigage security tondũ nĩ tuonaga tongĩũka woyũ. Ndamwĩra Ngai ndũmanagĩrwo mĩkora, Ngai akamarigithia. Manjũragie bishop wĩkũ. Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie wa gwethera security tondũ yake ndiremetwo, na noguo ndĩmwĩrire Mwathani arogocwo. Ũguo noguo ndĩmũcokeirie. Na ti atĩ nĩ gwetha itangĩetha, no gwetha nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, no ti ũndũ wĩgiĩ kanitha. Hĩndĩ ĩmwe nĩ kwagĩire mbara mũno kanitha-inĩ ũmwe wa marĩa ndanatungata, na gũkĩgĩa mbara nditũ mũno. Nginya kũndũ ndarigĩrĩirie kũndũ gũgwĩtwo Nazareth, no itanangĩra Nazareth kandũ hetagwo kawaida, ndathiĩte kũndũ gwĩtagwo kũrĩa Kĩmende, na kũu Kĩmende, na hau he kandũ heho nĩ ngũririkana. Mbara ĩkĩritũha mũno na ngĩgirio kũingĩra kanitha, na nĩ ndakinyĩte on time. Ngĩmera nĩ ndaigua na ndikũingĩra, no ndekereria ihoere haha nja, ndirakũhe ũira ũrĩa wĩho. Hoere haha nja barabara-inĩ, tondũ barabara ndĩkĩrĩ yanyu, barabara ti ya kanitha, barabara nĩ ya thirikari. Na andũ erĩ arĩa kana atatũ mekwenda gũka kũnyitanĩra nani ihoya-inĩ rĩ, ngĩmera no moke. Ndiekĩrire kanjũ, ona ndiehotorire mwĩhotoro, na nĩ njũĩ ũira ũcio mũtungatĩri ũgwĩtwo Kĩmani wa Njatha, na Ngai akũrathime wĩ mũira ũndũ-inĩ ũcio. Nĩ ndahoire mũno, na Ngai akĩndeithia na akĩhotanĩra. Andũ arĩa othe magiragia wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere, kana arĩa mathũkagia, through ihoya rĩu rĩkĩmagarũra, makĩnjĩra mũtungatĩri, na tũtikugaga ũhana ũguo, tũtikugaga nĩ ũgũtũrathima, ona ithuĩ tũragiria ũingĩre kĩgongona-inĩ. Na tondũ watũrathima na tũrĩ thũ ciaku, tondũ tũtirĩ mwena waku, ingĩra ũtungate Ngai. Ngĩmera ca, ũtungata wakwa nĩ wathira, na tondũ mũkũgirĩtie mbere rĩ, iganĩrai na ihoya rĩu ndahoya. Bwana asifiwe sana. Nĩguo twa communicate na mũtungatĩri ũcio gwĩtwo Kĩmani wa Njatha. Tũgĩtũngana harĩa Upland police station nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ matatũ. Ndathiĩ ndakorire mũithĩramu nĩwe mũnene kũu, akĩnjĩta akĩnjĩra, pastor, hebu kuja juu wewe utai maneno. Twacokeire hau. Sasa hii ni kesi ya kanisa, na ni mũithĩramu. Watu wanapigania kwa church, watu wanapigana na hahali. Na hapa kuna shosho wa 86 years ameletwa kwa hii police station kama ameripiwa, na ni watu wa kanisa. Hebu niambie, kama mkubwa wa polisi utatatua kesi gani ya huyu shosho ameripiwa 86 years, na kama huyu ama hii ya kanisa? Ngĩigua ndanyiha, ngĩigua ndathira hinya, na nĩ mũithĩramu ũranjũria ũguo. Akĩnjĩra, pastor, kuja uone huyu shosho ameripiwa, akona 86 years, na ni miaka mingi mũno mĩthiru, na nyinyi mko hapa juu ya kesi ya kanisa. Huyu Mungu wenu hatatuagi makesi yenu. Unajua sisi Waislamu hatunaga shida. Ngĩigua ruo rũu nĩrwakĩra,
tukirana na mutungatiri reke tuthie ke tutigane na horo ucio na tugithie ona umuthi uyu ndukana makio ni bara ndukanorwo ni hinya uri utungataine na to nginya wendo ni andu othe na ndukanethe fifa kuri andu ona nginya kwi mukaguo ndukanethe fifa wira-ini wa Ngai ona nginya kwi muthuri guo ndukanethe fifa wira-ini wa Ngai mwathani Ngai witu arogocwo na ndukanainamirire mundu wathi ndukanagerie wira-ini wa Ngai ndukanagerie mundu na mwana wa ithe witu na ndukanende kwendwo ni kirindi giki kirindi gikuigagira ngathi ukahaica ugakinya haria iguru ukagucia aria maria ni makambata makinya haria iguru makamberia gukwehereria ngathi wi ogwe no ni wio mambatirie niyo maigeire ngathi mahaica iguru uguo niguo kirindi kihana na no makuigire ngathi wambate makuige haria iguru meherie ngathi makwira riu haruruka na ngathi ni meheririe fataraisa yo tungata niri thina wagu na niri ruo rwayo no mutikana igwe thina ona mwagera mwakini ikai murenda kugera mwakini uriku kiria Ngai areka ndekugiria muigire mwakini no ndekugiria mucinwo ndekureka mucinwo Ngai ndekugiria muigire mai-ini Ngai ndekugiria muigire mai-ini ndekugiria muigire njũĩ-ini no ndekureka imurindanie. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arithe witu iganuoi ni wega wa Ngai na mutikae gwitigira undu ona uriku mutikae kugegio kana kumakio ni mundu angimethagira aciari ao njira angimethagira aria maciaranĩirwo njira angimethagira tatawe njira angimethagira andu ao njira o uhoro-ini uyu no uyu uhoro ni mukwire no gaitirwo thakame ariũ na arithe witu no uyu uhoro ni mukwire no gaitirwo thakame na ndukorote mundu ona uragwika uru ndi ndamuthomeire ibuku ria Isaia na nigwenda mundirikanie na Isaia cigana twathomire ngimwira mu Misiri mambatanagia na Moashuri no inyuĩ mũratua andũ aya nĩ oru magathiĩ kuhoya Ngai na makambararia Ngai maroretie moko mao na igũrũ. Bwana asifiwe sana. Tuai matua mega mohonokio wa Jesu Kristo mutigatue matua makurigi magukwate mwena wa githire ndu kagithire riu kai Apolo riu kai Paulo akiriu tuai matua mega na marumu gukorwo mwena-ini wa kiugo kia Ngai na mundu ethomere kiugo tondu thino ti kwagira no kurura no guthie na mbere na kugia na icanjama na tufuri tuihure muno kuri andu aria marenda gukua no aria marenda gutura muoyo muture muoyo na ndungikua wathitwo ni mundu ukue ndungioja wathitwo ni mundu wonje gutiri andu makinyite revo-ini iyo ariũ na arithe witu kigongona-ini gia Theophilus as long as mundu maguta-ini kigongona-ini gikiritwa riri Theophilus Church ndungirumwo ni mundu urumike ndungiorotwo ni mundu woroteke. Bwana asifiwe sana. Nawe wakiona ni kuingirwo ministry-ini ya family kuu uragithi gukigira ki urathi kugira ki nduikare kanitha-ini wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ihinda ni ikinyu uhoro uhunjio rio tari no rio hana utekwenda kwendwo ni mundu atumwo makiririo guo makiuria mwathani kore ciana ithua mbere gute family kore ciana ithua mbere gutigwo kana gutigana moririe mwathani ithue twatigire maundu maitu ri tari mariku niki kiratuma muhana ta murathoma kiugo giki kiinamanite ni maundu mariku atumwo aya matigire ati twatigire maundu maitu tugitiga ciana citu tugitiga atumia itu tone meteire tabaciti tugitiga andu aitu tugitiga nginya ngara citu cia ndigi twatigeire acebedi na maitu wasebedi mwathani arogocwo tukarihwo ki
Ekare poem mugaga niki kiratuma mutirenda kiugo giki giuke practically utoro-ine wanyu. Kwi ihinda ria theory na kwi ihinda ria practical. Ihinda ria practical niki kiratuma mute kioneki na muteraini. Bwana asifiwe sana. Aria makirigetie thukuru thutha uyu matirakinyita. Ithuĩ tuimĩte tene niĩ na ndiathomete andũ a Ngai. Oi. Mwathani ateithie. Tutikanetio ma certificate ma kanitha. Toni ndutaga certificate ĩrĩa nene nĩ driving license. No iyo, hallelujah. Bwana asifiwe sana. Nĩ oĩkaine. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũrendo maũndũ ma theory matheri. Mutikwenda practical. Uthamaki wa iguru no nginya ugererio practical-ini. Nigetha ũrore ũrĩa ũrathoma kana nĩ ũraringana na ũrĩa ũroiga. Ciĩko ciaku itariĩ atĩa? Ndamwĩrire kwĩ hĩndĩ ndairwo Biblia ĩno, ngĩiywo gatambaya gaka, ngĩiywo rũhĩa rwa kwamũrana. Na Ngai agĩtigwo arĩ o Ngai. No kerwo nĩwe waheanire. Nĩ waheanire indo icio. No. Ndukamake nĩ kĩrĩa gĩaku kĩũrĩte. Nĩkĩo twĩ thĩinĩ wa Ezekieli 5. O mũndũ. Nĩkĩo twĩ thĩinĩ wa Ezekieli 5. Mũndũ ũrĩa ũkwenda kũigua igue. No ũmenyerere mũno ndũkae kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai. Ũmenyerere mũno ndũkae kũgwa practical. Ũmenyerere mũno mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Na ndũkamake nĩ mũndũ ũragũthũkĩria rĩtwa. Ndũkamake nĩ mũndũ ũrakũigĩrĩra. Ũcio areka wega mũno. Ndũkamake nĩ andũ acio maramũtũmĩra link atĩ anga cia gwĩka atĩ anga. Icio imĩte tene nĩ acerere. Ui ciina thikũ hakuhĩ 5. Mwathani arogocwo. Mũtikaigue mũkĩũrwo nĩ hinya. Cithikĩrĩriei. Nĩ mwahota gũtheka muoete magũrũ na igũrũ mũtheke. Na mwahota gũturia maru nĩ tondũ wa mwĩrĩ wa Kristo mũturie maru mũhoe. Tondũ andũ othe mekũhũthĩrwo nĩ Jezebeli. Na hinya wa Jezebeli nĩ mwaũiguire thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Na mũndũ ũmwe akĩnjũria tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Akĩnjũria ũrĩa ũra insist ũhoro wa Jezebeli rĩ. Kũrenda kuuga atĩa? Na niho nderĩirwo tigaga kũrathimaga andũ aya na ngoro theru. Ati nĩ marĩtonga magũkĩre. Tigaga kũrathimaga andũ aya na ngoro ĩmwe, nĩ marĩtonga magũkĩre. No ũrĩa ũrakwĩra nĩ mũndũ wa gĩthũri-inĩ gĩaku, nĩ mũndũ wa guoko gwaku kwa ũmotho na kwa ũrĩo. Kiuga ndingĩtiga. Gĩkeno gĩakwa nĩ matonge mangĩre, nĩ mathome mangĩre. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩkĩo tũrorete haha Ezekieli 5. Haleluya. Nĩkĩ gĩaku ũrĩ wate? Nĩkĩ gĩaku kĩũrĩte? Bwana asifiwe sana. Lekei tuhoe. Tondũ wathana ũtugi Ngai. Tondũ wa hinya na ũnene waku. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera gũthoma ibuku rĩa Ezekieli. Nĩ ũĩ Ngai ũhũthũ na wonja wakwa. No nĩ ũnjĩhokeire kĩgongona. No katũthome mabuku marĩa tũhotithĩtie gũthoma. Rĩu twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli nĩguo ndĩrenda gũkũmenyithia Ngai. Na ndĩrenda gũkũmenyithia ndĩ thĩinĩ wa chapter 5. Nĩ ũĩ mabuku marĩa tũthomete, maruo marĩa tũgereire na kĩgongona gĩaku. Nginya TV ĩno gũthinĩkanio na gũkarehwo iroto ikĩmanĩjwo nĩ mũndũ ũngĩ nĩgetha enderio. Ngagũtĩa na ngagũkumia na ngakwĩnyihĩria tu tondũ no ciana cia kĩroho cia kĩgongona gĩkĩ. Na tondũ wĩ Ngai nĩ twaingĩra thĩinĩ wa chapter 5. Na tũrenda kũrutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ũhoro wa ũmũndũ ũrĩa ũtahonokaga no wĩtuaga nĩ mũhonoku. Korwo nĩ hĩndĩ ndĩratarĩria andũ aya ũhoro ũyũ kĩngĩetwo o kĩhunjio kĩa ndemano. Na tondũ wĩ igũrũ rĩa gatatũ na mahoya morimũ na makũraga na makũnũha matikĩraga mabati-inĩ.
migambo yothe yaritio iria-ini ya kunuha na kunina ndamithatĩria tũnua-inĩ twaria maramearia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Niĩ ndigũkua aya matigũkua, niĩ ndithira aya matigũthira, na kĩgongona kĩa Ngai gĩtigũthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Teithia kĩrĩndĩ gĩkĩ Mwathani kũiyũrwo nĩ wega waku, kũiyũrwo nĩ ũtugi waku. Teithia thuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nini kũtongorio nĩ kiugo gĩaku gĩkĩ gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Na tondũ mbara ĩraritũha no kwaga kũingĩria mwaki wa kũngĩ kĩgongona-inĩ, ona rĩu ndiĩtigithĩria na ndikũingĩria. Tondũ mbara ĩracaca nĩ gũtua matua mega na maru ma kwaga kũinamĩrĩra itonga na ithomo, ona rĩu ndinamĩrĩra. Na tondũ mbara no ĩraritũha nĩ tondũ wa kwaga gwĩkĩrĩra arĩa marĩ mabũrũri ma nanja marĩ na makanitha na marĩ na ma-TV Kenya na mabũrũri ma nanja, ona rĩu ndiĩcenjia. Na tondũ wĩtagwo Ngai wĩgocithie, tondũ wĩtagwo ũhoti mũnene wĩgocithie na wĩonanie. Ngai nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai nĩ ũrũagĩrĩra wĩra waku ũrũĩrĩre. Ngai kĩgongona kĩama umaga matua ma andũ aku thutha, uma matua makwa thutha ma kwaga kũingĩria mwaki wa kũngĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church. Mwaki ũyũ wakĩtio nĩ atungatĩri ndikũingĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndikũhoithia andũ aya mĩhianano, arĩa mekwĩigua na arĩa mekwĩmenya ndikũmahoithia mĩhianano niĩ. Ndikũmahoithia ngai cia Baali, ngai cia Gonaragũri, ngai cia Divaina. Ndikũhoithia andũ aku. Ngũrũgama nama na wonje wakwa na wathe wakwa tondũ wĩ Ngai. We nĩwe ũĩ wetire kĩonje nĩkĩ kia mehia na mawaganu. We niwe ũĩ wanjĩtire nĩkĩ, we niwe ũĩ wathurire nĩkĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndikũhenia andũ aya ũhoro-inĩ wa ũthingu na ũtheru, tondũ ingiuga ndiĩhĩtie nĩ kwĩhenia ngwĩhenia, no ũhoro wa Ngai wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ wakwa. Ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ na kiugo gĩaku ngĩrũĩrĩra wĩra waku kĩũmbe. Ndeithia na ũhe hinya na ũhoti nĩ tondũ wa tha ciaku. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa Ezekiel chapter 5, Roho Mũtheru wa Ngai ĩtĩkĩra gũtuĩka mũrutani witũ. Ĩtĩkĩra tu gũtũthomithia rĩwe, ĩtĩkĩra tu gũtwarĩria rĩwe, ĩtĩkĩra tu gũtũthomithia we Ngai wa igũrũ. Nĩ ihinda rĩa kinya rĩa kũingĩra chapter 5 nĩgetha andũ aya mataũkwo nĩ mũndũ ũrĩa ũhonokaga na ũrĩa ũtahonokaga. Nĩ twakinya rebu ĩngĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli. Ndetia ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ũrĩa ũheanagĩrwo igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ njĩrĩtwo wega ndikanetigĩre imakania cia thĩ, ndikanaguoyohio nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame. Tingĩtigĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngwaria mũgambo waku Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Aria Baba twĩ thĩinĩ na aria Baba twĩ thĩinĩ wa Ezekiel 5. Ta thikĩrĩria ũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai witũ kĩroiga. Nawe mũrũ wa mũndũ wĩyoere rũhiũ rwa njora rũũgĩ, ũrwĩke o ta ũrĩa rwenji rwa mwenjani rwĩkagwo. Wĩyenje mũtwe naruo ona nderu gĩcunjĩ gĩa gatatũ kĩayo, ũgĩcinĩre na mwaki kũu itũũra-inĩ thĩinĩ matukũ ma mũtharĩko mahinga. Ningĩ woe gĩcunjĩ kĩngĩ gĩa gatatũ ũkĩgũthe na rũhiũ ndwere ciothe ciakuo.
nakio gicunji kiria kingi gia gatatu kiumburwo ni ruhuho nie na nie njomore ruhiu rwa njora rukirumirire thikiriria laini ya gatatu ningi woe tucwire tutari tuingi njwire-ini turari uhoro wa njwire ici njwire-ini iyo na ugituohorere gicora-ini kia nguo ugituoherere gicora-ini kia nguo yaku ona ningi ucoke woe tumwe twatuo utuikie mwaki-ini thiini ugai ameni utucinire mwaki-ini naho hau niho mwaki ukoima utonye nyumba yothe ya Isiraeli iri njwire irokira hana mwaki Ngai wa Isiraeli ndutuhe umenyo ndutuhe gurio Ngai witu ni mwihokeku muru wa mundu muru wa mundu ni waheo rutha rwa kwioera ruhiu uthamaki-ini wa Ngai ruhiu niki ruhiu ni uthamaki kiugo-ini kia Ngai ruhiu na mucinga ni undu umwe ni kiugo kia Ngai Bwana asifiwe sana ruhiu rwa njora rurugamagirira ki taliu liria President Ruto aneagwo ruhiu rwa njora ni muthamaki uria wari kuo Uhuru Muigai wa Kenyatta akinengerwo sword iyo ni kuonania uthamaki ni wacenjania ni woima moko-ini moyo woka moko-ini moyo ungi uguo ruhiu ni ruri hinya waruo sword oyothe ni ri hinya wayo gatagati-ini gatariu muthingi uria ndi iyo niyo manto ya kigongona gia Theophilus na niyo yethagwo utuko na muthenya na ndi muoyo kana itari muoyo ndikanengerwo mutumia atongoria leke tongorio ni arume atumia ikiai mahiga na muge amen manto ya kigongona gia Theophilus Church gatiba iroiga inengeragwo arume Bwana asifiwe sana muthinjiri Ngai mundurume mutithomete gatiba wega na ndiamuheire gatiba na ndikumuhe mwambe mukiangani uguo that manto ni wegeragia kurwo nayo na ni wegeragia gukinyirwo na ni wegeragia mundu angaurwo nigetha yoyo ni mundu ungi na ni symbol ikoragwo very powerful no gatiba-ini ya Theophilus muthikiririe ndi muoyo kana itari muoyo gatiba yugaga symbol kana thibu ino kana muthingi uyu ndunginengerwo mutumia uria handite muthingi wa kigongona gutire archbishop mutumia Bwana asifiwe sana kururira hau as long as I'm the chairman of the organization I'm the founder nini ndoi kiria ndambagiriria tibe we ni kufuata ufuatite kioneki giakwa no gakiira no getira thiini wakio na korwo wi muoni maundu ungiambiriria kioneki giaku no tondu nduri muoni maundu ona ri tondu ngihota gwetha riaku nikio ukaga kuruta bara kwene ruhiu ruru rwa njora ariu na rithe witu ni ruri uhoti waruo na ruhiu ruru ni rukoragwo iguru
na Jesu akira arutwo ake mundu uria tari na ruhiu rwa njora niendie kabuti agure. Nituguthoma maandiko macio na nikunjira haria mari. Mwathani arotuiguirira tha. Mundu uria tari na ruhiu rwa njora endie kabuti agure. Nindoririo kiuria rimwe ni mutungatiri umwe akinjuria niki giatuma njage kwihoka utongoria wa atumia kanitha-ini na korwo ati no akorwo murugamiriri wa kanitha ngiuga ndiri na thina nao no mundu ni ambiriria kigongona giake from the origin. No Theophilus Church manto yayo ndihoka na itariho iri negeragwo mundurume na ona nyi ni mugwitikania na nie wathani wa mundurume ringi ni uhuthaga gukira wa mutumia. Bwana asifiwe sana. Na atumia mwathani arogocwo na Ngai amurathime. Bwana asifiwe sana. Uhoti wa ruhiu ruru rugi kuri haria uhandagwo, kuri haria uthecagiririo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni mwihokeku. Na haha nindiriaria muno tondu ndu ucio ni wagiriire andu mamenye. Na nikwenda munjire atiriri maandiko macio meha ati mundu uria tari ruhiu rwa njora niendie kabuti yake atia agure. Ni rwa gutema ki rutikoragwo rwa gutema njogu cia mititu, rutikoragwo rwa gutema thia kana guthinja thwariga na thunguro hihie, rukorwo rwa kurutira Jehova Ngai wira. Mwathani arotuiguirira tha ati nawe we muru wa mundu wiyoera ruhiu rwa njora rugi. Niki giatuma ruhiu rwa njora ruringithanio na rwenji na werwo wambe wiyenje nderu ici ciakwa. Mwathani arotuiguirira tha niki giatuma muru wa mundu uyu erwo oe ratiri ya guthima, na niki giatuma erwo agayanie njuiri iyo. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya Mũisiraeli angiendire guconorwo enjagwo nderu rwere rumwe. Hindi ĩyo nĩ waconorithia mũndũ ũcio na nĩ waconorithia Mũisiraeli. Bwana asifiwe sana. Ningĩ akĩrwo acoke yoere ratiri ĩngĩ ya gũthima nayo agayanie njuĩrĩ ĩyo, nakĩo gĩcunjĩ gĩa gatatũ kĩayo ũgĩcinĩrĩre na mwaki kũu itũũra-inĩ thĩinĩ. Njuĩrĩ o yothe haha twambe twarie nawe ndĩnungaga wega mwaki-inĩ. Ona ta rĩu rũa rwa mbũri, ona mũtwe ũkĩrigwo, mũtwe wa mbũri nĩ ũnungaga kaũndũ gatarĩ kega, wĩ kamũcingo gatarĩ kega. Rũa ũngĩruoyo rũikie riko no rũkũnunga kaũndũ gatarĩ kega. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda twarie ũhoro wa kũgayania njuĩrĩ. Njuĩrĩ ĩno ya nderu tũkũmĩgayania atĩa ariũ na arĩ ithe witũ, na ĩgũthimĩka atĩa na ratiri? Kahihi ĩno ya andũ aya yaiganaga atĩa? Ĩno marerwo moe mathime. Bwana asifiwe sana. Tareke gucokerera rĩngĩ verse 1 na verse 2. Na wewe mũrũ wa mũndũ wĩyoere rũhiũ rwa njora rũũgĩ
uruike ota uria rwenji rwa mwenjani rwikagwo wiyenje mutwe na ruo ona nderu ningi ucoke wiyoere ratiri ya guthima nayo ugayanie njuire iyo itajira ya tiriri tari njuire cia nderu igitukana na cia mutwe ri no uhote guthutukania njuire cia nderu na cia mutwe no uhote kugayania no uhote kuga ruteru rwo iniuro rwo ni rwa kiria rwo ni rwa njuire no uhote kuga ndungihota no murwa mundu akirwo agayanie njuire iyo Ngai witu arotuiguirira tha na Ngai witu aroturirikana Mwathani arogocwo muno haleluya inywe mwamuritwo na inywe muthikagiriria uhoro uyu tathikiriria uigu uria Jeremia 9:15 iroiga Jeremia 9:15 twambiriria hau 15 na tuthome 16 tondu ucio Jehova munene wa ita owe Ngai wa Isiraeli ekuga u atiriri ni kurithia ngarithia andu acio o aya a ruriri ruru muti wa ururu ni kurithia ngarithia andu acio muti wa ururu tathikiriria uigue ona ndimahe mai maruru manywe ona ningi ndimaharaganirie nduriri-ini iria matoi o ene ona kana maithe mao njoke ndimoimie ruhiu rwa njora thutha o nginya ndimanine o kumanina biu Ngai akiaria na kanua ka munabii Jeremia tareke tucoke na thutha hanini tuthome 13 na 14 nigetha understand Jeremia 9 tuigire thiini wa laini ya 13 na 14 ruo nyitithanie na 15 na 16 na nitugucoka turuge ngwire tuguthie mugendi wa kaigana Jehova egukiuga atiri Jeremia 9:13 gitumi ni undu ni matirikite watho wakwa uria ndamathire na makarega gwathikira uge wakwa makaingiria miaki ya kungi ona kana makaurumirira 14 no riri marumirire uremi wa ngoro ciao ugai emeni marumirire uremi wa ngoro ciao o ene ona makarumirira mabali na masitarothu thiini wa Jeremia niyo yaritie uhoro wa mabali masitarothu no ndikiandikitwo haha makarumirira mabali kuringana na maundu maria mamenyeririo ni maithe mao ni kuri maundu tuhandite twi maithe ni kuri maundu mahanditwo ni maithe ni kuri maundu marahandwo ni aciari magatukanio ta njuire cia mutwe teke tuthomere-ini ya 17 ningĩ Jehova munene wa ita ekuga u wicuraniei uhoro wanyu mucoke mwite atumia aria mariraga na kigi nimekuoneka nigetha moke ningi murekerie atumia aria ogi andu metwo nigetha onao moke atumia nimekuoneka ogi kana atieria merire mundu gwitwo Jeremia na mugambo munene ithui turiathikagira mugambo wa muthamaki witu ithui turi atumia pathirosi turiathikagira mugambo wa munene witu no we Jeremia tutigwo gwathikira na tutikuma ho-ini wa mihiana no Jeremia amen njuire ya mutwe na nderu igitukana tondu atumia ya maciarite na thuria ona no makomanagia nao Ngai akiona gutukana gwa Isiraeli
mũrũ wa mũndũ akĩmenywo nĩwe ũgũikio kĩgeranio-inĩ kĩrĩa angĩhĩtũka, akĩmenywo nĩwe ũgũikio ũhoro-inĩ ũrĩa gũkua wĩ mũritũ, na agĩathwo nĩ Ngai oe sword ĩrĩa njũgĩ mũno, eyenje mũtwe nenjenderu, na njuĩrĩ ici akĩirwo nĩ akuoya gĩthimi gĩacio, oe gĩthimi kĩa njuĩrĩ ici, na imwe arerwo citware itũũra-inĩ kũndũ kũraihu mũno, na ciikio mwaki-inĩ no irĩnunga ariũ na arĩ a ithe witũ, no gũtiĩ kũrĩkana rũcuĩrĩ rwa mũndũ wanja kana rwa mũndũ mũka kana rwa mũndũ mũrũme. Ngai akĩaria na kanua ka Jeremia, Jehova gĩkiuga atĩrĩ, gĩtũmi nĩ ũndũ nĩmatirikĩte watho, nĩmatirikĩte watho wakwa ũrĩa ndamathire. Watho wa Ngai ũrĩa wambĩrĩirie kĩgongona kĩa Ngai, niĩ ndiũtirikana ndiĩcenjia. Watho wa mwĩhĩtwa wa Ngai wa kĩgongona kĩa Ngai gĩa Theophilus Church nĩkĩo ndĩaragia ũhoro wakĩo tu, nĩ wa kuga tũtikainamĩrĩra ngai cia kũngĩ, na tũtikainamĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ona ngĩheo, ona ngĩtwo ndagĩtarĩ maita 9 kana etwo profesa maita 10. Bwana asifiwe sana. Andũ aya makĩrega gwathĩkĩra uge wa Jehova, no mũrũ wa mũndũ agĩathwo, rũgama ngũtarĩrie ũrĩa ũgwĩka, na nĩgetha ũmenye ruo rũrĩa ndĩna ruo niĩ Jehova haha nĩho ndĩrenda ũnyite. Amba woe rũhiũ rũgĩ wambe wĩyenje njuĩrĩ ya mũtwe waku, na ũcoke wĩyenje nderu ciaku, na akĩrwo ũrĩa egũcigaya na ũrĩa egũcithima. Take tũingĩre hara-inĩ ya 17. Ningĩ Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ, wĩcũranie ũhoro wanyu, mũcoke mwĩte atumia arĩa marĩraga na kĩgi. Atumia thikũ ici mararĩrĩra nda ciao na ciana ciao, mararĩrĩra arĩa maciaranĩirwo nao, tia kũrĩrĩra kĩgongona kĩa Ngai. Atumia nĩ moimĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩ inyuĩ mũngĩrĩrĩra wĩra ũyũ wa Ngai, nĩ inyuĩ mũngĩrũgama mwanya-inĩ wĩra wa Ngai ũrũgame, no nĩ inyuĩ mwatũranĩtie kanitha wa Ngai nĩ tondũ wa gũtongorio nĩ mwĩro wa ngoro cianyu, nĩ tondũ wa gũtongorio nĩ mwĩyendo, no nĩ mũhetwo maithori ma kũrĩra, no mũrarĩrĩra kĩrĩa mũkũrĩa na kĩrĩa mũkũnyua. Arũme merĩtwo mahoithagie makĩoyaga moko mao matheru na igũrũ, namo maitho maitũ nĩ magacĩte nĩ tondũ wa ihiko cia arũme kwa arũme, nĩ tondũ wa masturbation, ona nĩ tondũ wa ũiti wa thakame ĩtarĩ ũndũ wĩkĩte. No ũkwambata kĩrĩma kĩa Jehova, Jehova no ũgũtuĩka mũgeni wa gũikaraga hema-inĩ yaku, nĩ mũndũ ũrĩkũ? No ũgũtuĩka mũgeni wa gũikaraga hema-inĩ ya Jehova? Nĩ hakĩrĩ ũrĩa ũtarĩirio wega thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Nĩ rĩrĩ, nĩ mũndũ ũrĩa wĩna mĩthiĩre mĩkinyanĩru, mũndũ ũrĩa wĩna mĩthiĩre yerekereire. Ngai arotũiguĩrĩra tha, ariũ na arĩ a ithe witũ. Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV, igongona iria twĩhereirwo nĩ Ngai moko-inĩ maitũ. Tũtahoete mĩaki ya kũngĩ nĩgetha Theophilus TV ĩrũgame, tũtahoete mĩaki ya kũngĩ nĩgetha Mũrata wa Ngai TV ĩrũgame, tũtathondekete andũ irũndũ arĩa marĩtio ũhoro wao nĩ mũndũ ũgwĩtwo Daudi thĩinĩ wa Thaburi, na ndĩ mũthomeire maandĩko macio kũnjia nĩ Thaburi cigana. Ngai witũ arotũteithia. Rekei ngoro citũ cinamĩrĩre Ngai ũrĩa we, ngoro citũ inyotere Ngai ũrĩa mũtheru, Ngai ũtarĩ hĩndĩ ya gũcenjia kana agarũrũke, Ngai ũtarĩ hĩndĩ ya gũkĩrĩria gĩtĩ gĩake gĩa tha nĩ tondũ wa ithomo citũ. Ndikwendia ũrigithathi wa kĩgongona, ndikwendia ũrigithathi wa kĩgongona kĩa Ngai, ndikwendia, ndikwendia anointing ĩrĩa ndĩ nayo na ndĩgarũrwo nĩ mũndũ, na korwo nĩ yanyu ũmĩoe. Twĩrorere. Bwana asifiwe sana. Hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ mũndũ o wothe, na nĩkĩo Ngai atũitĩrĩirie maguta ma gĩkeno, gladness oil. Tũgũtũra na gĩkeno, ona twĩ mwaki-inĩ tũgũtũra na gĩkeno,
no nĩ ndĩrenda twarĩrĩrie hanini tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Ezekieli ũhoro wa njuĩrĩ ĩno gũtonyana. Bwana asifiwe sana. Nigetha tumenye mũndũ ũrendwo tonyere ha. Ta ikũrũka hanini hau ũthome rĩrĩ tondũ nĩ ngũkwĩra nĩ tũgũcoka ha nĩ tũgũthoma Jeremia. Ta ingĩra raini ya 20 na ũcoke ũingĩre raini ya 23. No rĩrĩ ta thikĩrĩria kiugo kĩa Jehova. Nĩ mũgũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Inyuĩ atumia aya na mũreke ndeto cia kanua gake imũtonya matũ. Onao airĩtu anyu mũmamenyerie kũrĩra. Ningĩ inyuĩ atumia othe o mũtumia arute ũrĩa ũngĩ mũcakayo. Ariũ no makũruta mũcakayo. Ariũ no makũrutire kũmena gĩthirĩ. Ariũ no makũrutire kũhoya ngai cia kũngĩ nigetha marĩtwa macaine na mambarare. No mahumbwo mathaga ma kwambarario mũno. Ariũ na arĩ ithe witũ garũrũkai. Tareke ndoge hau thome nyingĩre thĩinĩ wa 23. Jeremia 9:23. Ningĩ Jehova ekuga ũũ, mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩ atige kwĩgatha. Hallelujah. Wakorwo wĩna ũũgĩ na ũmenyo na wĩna ũma na anointing yaku tiga kwĩgatha. Watiga kũhũra ndebe atĩ nĩgetha andũ makume thutha. Stand still. Nĩ ũndũ wa ũũgĩ wake kana mũndũ karau egathe nĩ ũndũ wa hinya ũrĩa enaguo. Ona kana gĩtonga kĩgathe nĩ ũndũ wa ũtonga wakĩo. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima ariũ na ithe witũ. Na Ngai witũ aromũtũria wega-inĩ wake no tugi-inĩ wake. Mũrũ wa mũndũ akĩrwo oya rwenji rũũgĩ, oya rũhiũ rwa njora rũũgĩ. Wĩenje njuĩrĩ ya mũtwe, ũcoke wenje nderu, ũcoke ũcigayanie. Rĩu nĩ tũgathoma onokorwo nĩ rũciũ ũhoro wa njuĩrĩ ici kũgayania. No nyite kiugo kĩu Wanjirũ wa Njahi, ũnyiti ũhoro wa kiugo kĩu kũgayania njuĩrĩ. Nĩ tondũ kũgayania njuĩrĩ nĩ tũgũcigayania ũrĩa ciagĩrĩire nigetha wone o mũndũ harĩa ũrokĩra, o mũndũ ũtarĩ na Ngai no ũretua wĩna Ngai, o mũndũ ũretua wĩna ũhoti no ndũrĩ na ũhoti, o mũndũ ũretua nĩ ũũgĩ no ndũrĩ na ũũgĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega, na Ngai witũ aromũtoranĩria. Na nĩ twaheo maandĩko thĩinĩ wa Thaburi 24 atĩ nĩ ũrĩa wĩna moko matheru na akaga ũũru wa ngoro. Ũũru wa ngoro ũkeheria ngoro nditũ. Ngoro ĩyo nditũ nĩwe gũikia irima, ũgũkuo thikwo na ngoro nditũ. Honoka na ume ngoro-inĩ nditũ na wĩtĩkĩre moimĩrĩra. Ĩtĩkĩra moimĩrĩra mwarĩ wa ithe witũ, ĩtĩkĩra moimĩrĩra mũrũ wa ithe witũ. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Indo ici cia thĩ ithuĩ tũtirũagĩra. Ici mũroigire nĩ mũgũteng'erania nacio. Teng'eraniai nacio. Mũrateng'erania nacio iria mũĩ harĩ mũtoĩ. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩa andũ ake. Tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩkĩ kĩa Ezekieli 5. Noguo twaingĩra reference ya mbere thĩinĩ wa maandĩko ma Jeremia 9 hau twambĩrĩria twĩ moko-inĩ maku. Nĩ tũkũrĩra na kĩgi tũrĩ atumia nĩgetha tũgũciarĩre maciaro maringanĩte na kwĩrira. Mũtumia arũgamagĩrĩra kanitha, no ihinda rĩrĩ mũtumia nĩwe ũranyarira kanitha. Ngai tũiguĩrĩre tha. Mũtumia nĩ ũranyarira kĩgongona gĩa Theophilus Church, no mũtumia arũgamagĩrĩra kĩgongona, no nĩwe ũranyarira kĩgongona gĩkĩ. We ũtũraga muoyo, we wĩgocithagia, wĩgocithie na wĩonanie. Na tondũ wa ũhoti ũrĩa ũtũhete na hinya ũrĩa ũtũhete, ndakwambararia mũno Ngai wa igũrũ. Ndagũtũgĩria nĩ tondũ wa wĩra waku, ndakwambararia nĩ tondũ wa hinya waku. Wĩgocithie na wĩra ũyũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na ithe witũ, na Ngai witũ amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe.
tuma thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai na mũrata wa Ngai TV na mwena-inĩ wa YouTube channel yakwa. Hallelujah. Ugai amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye. God bless. Maka era gai ma
Torithia Jerusalemu itura riake itheru Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12 Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Watikana muoyo udwesuranie Jehova na magai mere makugayania Nani akae mundu na derisukwo Aremi ngwai kana moikane Ikorai matu kana moike Gutire watho mweru gite okaima iguru Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi ngwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene
magĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thingu rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthingu na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthingu atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene